ati mugethi Mombasa umuthi. Ehe. Twathie tukomete. Mugethi mukomete. Ehe, muthenya ungi mugethi. Muthenya ucio tugithi haria baba kagonio endaga tuthie. Duka ya gatatu tugithi haria endaga. O hau ha bicini. Na niho ndagwetaga gwatiriri. Hau athiaga ni ngiona andu eri. Ondao. Maumite na kou mwena-ini wa iria manyitanite. Mundurume kana mundurume na mundu ucio wanja. Marathi uguo na nguo ya thīinī. Nguo ya thīinī ni athiete nayo. Ndambaria moko uguo. Muhiki uyu. Muhiki ucio. Na mari eri gicangi ona ungi. Tukirona mundu etagwo Thiongo atiriri. Uria twidire. Thiongo. Tigare murona magithie haria. Korwo ni mutware handu hariho mathaa ma thaa igiri. Thaa ithatu. Tume thaa kenda. Ano ngimena ukuonete. Ngirigo ni uhoro ucio muno. Marathi uguo na nguo ya thīinī. Na ndari uguo angiko kihara ni ngwari ure gutari. Ngira mundu ucio na video atiriri. Oya andu aria akinjareke mahia thie tona mundu tona ngimenya ndiramuoya ndiramuoya. Ona athi borithi. Na stago. Ali muthungu. Mari athungu. Ni ndimenya kana ni andu eru. Riu ndungimenya kabila iriku. No ni eru. Ni eru. Nuonire mundu muiru wina nguo icio cia thiini. Acha, eketwo nguo cia kawaida. No mathi manyitanite uguo maikurukite. Kiondu. Duoni tari ni iguru. Acha ti ho ani mundu aikoira ungimenya ni iguru kana ndu. Ungimenya ni kabila iriku to kwari irio ukimenya. Na riu undu ucio ri ndoki watumire winyita ruthia. Ni undu ucio watumire nguo ya thīinī mundu wanja ekirite. Nguo ya thīinī Mombasa. Mombasa. Na andu aya mae guku miena ino matiro ucio tari undu. Ni we ruogege aiti. Ni ndagega. Ni mathiete uguo matiro ucio tari undu. Okay. No wende gucoka kuo. Ukamone. Ndigicoka gakimone tondu acia thikũ igĩrĩ cia thikũ ithatu hai ni andu acio ni mandigithirie andu mundu cio ekira nguo na tigucoka tukite kĩongo aha no ta andu aria angi nathi nguo ya thĩinĩ na uko thutha gukona gũkĩina andu othe maramona njaga amationa ucio tari undu acio angabonire makinoga. Ogani ukwenda gucoka Mombasa baba kaone angigwa tucokie ku tutingireka Mombasa ukionera magania macio maundu macio tuca tukiona angi mikire yayo ya nguo na gatia tigo mekiraga nguo ndaihu ucio akite hakwe hutia tiri ni nguo njuci ngirona mundu atiriri no uri urathi haria marathi haria aria marathi haria ni turamona otiu acio mena arume aya ngena moi marathi uguo marathi uguo uramona obutu mehumbite uko guothe nuko thigo no obutu uraciona andu meka ni mweru kana ni muiru na kio cio na muthuri ucio acio turaga cio matina arume uguo kwina marehumbira pio angi marathie na nguo ya thīinī acio angi marathie na nguo ya thīinī. Aboindo ka Njuki. Aboindo ki ukarora indo ciako. Ndaria u. Asa ndwaritie u. Ako ngoda ukiuga kihara uga. Eti horo mama. Aritie bio. Thank you Njuki. Abothi gaitheri gutana ingo. Ndaria ga hau. Njuki ukanyoni oro.